Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa Television ya Kameme TV ni thaa 3 cia hwaini wa muthenya uyu wa gatano wa kiumia giki na ni mwihoko wakwa munene na watinda wega na no urathie na mbere na kurikiriria mihango yaku ya kiumia giki gukihana atia na watinda atia ni hinda ria gukurehera mohoro thiini wa ikereka ritu ria mutamburuko wa mohoro no mbere ya twambiriirie reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. President William Ruto na munini wake gukirira Raila Odinga ni miario yake ya muthenya wa ira agiukirira barothi wa Amerika ni kuga githurano kihituku kiari na waragania. Makanitha matandatu gukajirwo marua ma uruti wa wira ni mwandikithia wa mathothayati mamwe mamo mari kanitha wa Paul Mackenzie na kanitha wa Pastor Ezekiel Rodero. Kigomano gia thikũ inya kia utamburukio wa mahinya gutirihwo thirikari ikiranira mbeca cia county itigocoka gucerithirio. Mutumia umwe aratwaragwo kuheo mwana gukua riria arateng'eragio thibitari mwena wa Ndaragwa ni undu wa barabara guthuka. Ndakunyita ugeni oro ringi haria hothe uratwirorera ni ihinda riu ria gukurehera macio na mangi maingi no tugukorwo tugiteithania na nyambura mwari wa mucene we mwathiriri na njira ya ciiko no ukorwo kiaraniria na nie kuhitukira Facebook ya Kameme TV Kenya ona kana yako mundu kiumbe ya Gicimu Joseph. Tukiambiriria ni ati thutha wa mutongoria wa Azimio Raila Odinga gukirira barothi wa Amerika guku bururi-ini Meg Whitman akimwira ati etheme kuingirira maundu makoni utongoria wa Kenya. Riu President William Ruto ni ateteire Whitman akiuga ati miario yake yari yama. Handu-ini hake munini wa President Rigathi wa Gachagua ni augite ati miario ya Raila Odinga iraumana na maruru ma kuhotwo githurano akimoria metikire githurano ni giathirire. Mobi wa Chege no aratwambiriria na riboti ino. Kiumia giki ari kigomano-ini kia utamburukia wa mahinya kaunti-ini ya Uasin Gishu nirio barothi wa Amerika guku Kenya Meg Whitman ararekereirie ndumiriri ya kuga ndiri na nganja githurano kia mwaka muhituku giatabanirio na uma na waragania. Ni miario irarakire mutongoria wa Azimio Raila Odinga uria muthenya wa ira urarutire Whitman mukana akimuria etheme kuingirira maundu marahutia mwathanire wa bururi. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest and most credible election in Kenyan history. Leave Kenyans alone. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Gukiri uguo President Ruto ni ateteire miario ya Whitman iria kuringana nake yari ya uma. The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others. Miario-ini yake Raila ni aragwetire Whitman tabarothi wino shuke miario iria Ruto ageire kiene akiuria gatagati ka aria makoretwo makianaga indo cia muingi hindi ya mirurungano na aria makoretwo magiethera bururi wa Kenya mieki ya wigithia no wina ushuke. Would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. We have huge investments from Germany. We have huge investments from other countries. We must know what are our interests and we must secure those interests. Handu-ini hake munini wa President Rigathi Gachagua augite mwena wa mung'ethaniro no ukuwanetie moruru ma kuhotwo githurano kihituku akiuga matiri maretikia ati President Ruto ni mwetikiriku nginya mabururi-ini ma Ruraya. As a private citizen, how do you recall an ambassador? You cannot even transfer an assistant chief in your locus application. You know, it's part of the denial
syndrome. They thought that the West would not embrace him. They thought that the East will not embrace him. They characterized him as somebody unworthy of leadership. Shigi mweshia tafarira iria aratanya gukinyaniria. President Ruto ni ateteire tafarira ya waki wa nyumba cia raithi agiteterithia o ringi kioneki giake kinene ni guthondekera mbeu njithi mieke ya mawira. This housing plan is not so much about the houses. No. This affordable housing plan is more about the jobs for young people than the houses. Anybody be opposed to that kind of a plan? Surely. Muniambie tu kweli. I mean, surely. Imwe ya agenda cia Azimio miario-ini ya wiguano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro ni ndereti ikonie kuhingurwo kwa mitambo ya kura githurano-ini kihituku na riu kuringana na Raila na mahitia Whitman kwaririria ndeto ino ciikaro icigithiaga na mbere. Your Excellency sir, now joining Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Washige. Saidia na kuhakikisha Aya, tugithie na mbere ni ati kanitha ithathatu ni cirikitie gukanjirwo marua ma uruti wa wira na undu uria ukinyanirio ni mwandikithia wa thothae ati uria wekaine ta Maria Nyariki yandikite ukuhitukira ngatheti ya thirikari. Kanitha ici ni hamwe na kanitha wa Good News International Ministry na uria utongoragio ni Paul Mackenzie, New Life Prayer International uria utongoragio ni muhunjia Ezekiel Odero. Mwandiki wa Boy wa Njuguna hena riboti ino. Gukanjwo kwa marua ma kuruta wira kuri kanitha gucabithitio ngatheti-ini ya thirikari umuthi ona thengia wa marua macio kuoneka gukorwo makanjirwo tariki 19 mweri wa gatano na mangi mweri wa gatandatũ mwaka-ini uyu. Kanitha ici ni hamwe na uria utongoragio ni Paul Mackenzie wa Good News International Ministry, kanitha uria utongoragio ni Ezekiel Odero wa New Life Prayer Center, Theophilus uria utongoragio ni Recho Kuria, kanitha wa Helicopter of Christ wa Thomas wa Home, Kings Outreach udomwe na Royal Park Home Owners Estate mwena wa Lang'ata. Hawata kusumbua wewe. Marua ma kanitha ici makanjitwo o riri Paul Mackenzie akoretwo ahingiritwo kuma mweri-ini wa kana kuria uthuthuria wa ikuo cia etekia makiria ma 400 aria makuire kumana na kwihinga kuria na kunyua ukoretwo ugitwarithio na mbere. Ona kuri uguo urugamiriri wa kanitha wa New Life Prayer Center wa Ezekiel Odero kuhitukira wakiri Danstan Omari ni urikitie kwandika marua kuri wabici ya munene wa watho magitetia kwaga kuheo notithi igie gukanjwo kwa marua mao. Ezekiel amehubiria watu wengi sana wameokoka, wameponywa na ni lazima neno la Mungu liendelee. Nyang'anya mtu kwa mfuko, leo mimi niko na shida, mtu ameenda kule ameenda na shida zake, amepona, ameona tu acha mtoe pesa yangu, nitoe pale shukurani. Mtu anakataa pesa, mimi siwezi kataa pesa. Marua ma kanitha ici makanjitwo riri uthuthuria wigi ukinyaniru na wagiriru wa imwe cia nyumba cia ihoero ukoretwo gitwarithio na mbere ni kamiti iria iriga kwamurwo ni mutongoria wa bururi William Ruto. Siku ya leo Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Niguo maundu magiikarite tugithie na mbere. Murugamiriri wa mihango ya thirikari guku Nairobi Kate Mwanza ni uritia nini a county commissioner thiini wa sub county ciothe cia Nairobi makorwo makiheana ithabu ria irabu ciothe cia wendia wa njohi na iria ci hakuhe na micii ya guikarwo thiini wa icigo icio. Hamwe ningi Mwanza ni augite ati ikinya riri ritacukitio thutha wa mateta maria makoretwo makiamukira ani kuma kuri aikari a Nairobi oho agiathana makorwo makiheana ithabu ria thiri ria maabitha aria othe marahuthika gukorwo makigitira irabu icio. Regional Commissioner wa Nairobi Kate Mwanza ni arutĩire watho kuri anini othe a County Commissioner gĩcigo-inĩ kia Nairobi kuheana ithabu ria irabu cia wendia wa njohi iria irĩ hakuhĩ na nyũmba cia gũikarwo gũgĩkinyagia mũthia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwanza oigĩte ni mamũkĩrĩte mateta maingĩ kuma kuri aikari ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atacokie ikinya rĩrĩ.
Oho ni athanĩte anini a kamishona kũheana ithabu rĩa thiri rĩa maabitha othe arĩa marateithĩrĩria irabu ici gũkorwo ikĩruta wĩra mũgarũ na watho na mathingate watho wa thirikari wa kũhinga irabu ciothe iria iraruta wĩra mũgarũ na mĩtaratara ĩrĩa igathĩkĩtwo na kũheana riboti ciao. Mwanza ni akinyĩrĩirie atĩ maabitha othe arĩa marakuruhanio na kũhĩtana na uni wa watho wa irabu nĩ matigĩrĩra gũtirĩ kĩrabu kĩraruta wĩra kũrĩa andũ maraikara kana iria irĩ hakuhĩ na thukuru thĩ wa mita 300. Hamwe na ũguo nĩ athanĩte maabitha othe ya thirikari arĩa mathingataga watho wa irabu kũgacĩrithia birigiceni ya ihinda rĩothe kũng'ethanĩra na irabu ici. Ona kũrĩ ũguo kĩama kĩa ene irabu Balita marũgamĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũnene wao Gacoka Kimani nĩ morĩtie thirikari kũgĩa na gĩikaro nao nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ irabu-inĩ ici handũ wa gũcihinga ũndũ ũrĩa gũtiga Akenya aingĩ matarĩ mawĩra. Nĩ tũkĩte na mĩbango tondũ gwĩkĩra soundproof nĩ goro. So nĩ tũkĩte na mĩbango na tũgacaria bengi ĩkombithia andũ aitũ mbia na mahote gwĩkĩra soundproofing. So twĩna mĩbango yothe ĩrĩa yothe twĩkĩrĩte, tũkĩte na mĩbango mĩingĩ mũno ati kuhakikisha gutiri mundu turenda kuhitiria tondu ithuĩ twĩ andũ a biashara na tutiri na intention o yothe ya kurwa na thirikari kana kuna watho. Oho Gacoka nĩ augĩte nĩ irabu ici matiraruta biashara ciao mũgarũ na watho hamwe na maabitha borithi ĩndĩ mamahũthagĩra nĩguo gwetha ũgitĩri ta Akenya arĩa angĩ. Tuheo kanya tu operate na twĩ ready ati watho wothe uthondeketwo tondu ona ni tu participate harĩ guthondeka maundu maya na kwarĩria thirikari twĩ ready tuikare thĩ na thirikari tuikare thĩ na resident association tuikare thĩ na ma neighbors aitũ twaranĩrie na tuhote guthondeka kaundu kega kangĩtũma ciana ciandĩkwo kangĩtũma tuhote kũrĩha magoti na kangĩtũma tutigathokie maundu. Gacoka augĩte nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa thirikari kũnina irabu iria irĩ hakuhĩ na mathukuru no makoria ũthuthuria wĩkwo mbere ya kũihinga. Tutira support mundu ahingũre kirabu hakuhĩ na cukuru tondu watho ni ugĩte nĩ mita 300 no he maundu mangĩ mokaga tarĩrĩ nũ wokire mbere maundu macio nĩmo maratũgia ugakora kirabu gĩkoretwo kwa mĩaka 20 cukuru ikahingũrwo no na rĩu nũ kwehera no nĩ ithuĩ nĩ turauga kĩndũ kĩmwe kamwĩra mundu ahingũre kirabu he committee ĩkoragwo ho na nĩguo tũrahoya thirikari ĩno please to support committee ĩyo tondu by the time marathi kuheana marũa he maundu maingĩ mũno marorete. Mwaka mũhĩtũku gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ ekĩrire mũkana wa irabu iria irĩ hakuhĩ na mũciĩ na kuheana mwerekera wa kũrĩa irabu ici ibatiĩ gũkorwo igĩtabania biacara ciao. Too many people, Your Excellency, even with mental health problems because of insomnia, because of this establishment. So we want to support business. We're a pro-business government. I know Moses Kuria, we've discussed this many times. We're providing designated areas in Nairobi and CBD, in some parts of Westland, some parts of Upper Hill, where you can play music as much as you want. But we will give our children peace in our neighborhoods. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Aya na riboti yo ya irabu mũrĩro wa Kameme TV njĩtĩkĩria ya mbere tũtware thĩinĩ wa kahinda gaitũ ga gũikĩria rita rĩa mbere twambe tũguthũke kũrĩa marigiti nĩgetha tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ no ngĩcoka tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro mangĩ thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. StarTimes is brightening up your world with amazing kids content. Lots of unforgettable moments to enjoy. Wow, amazing! Celebrate with us to stand a chance to win amazing weekly prizes in our lucky draw. Buy any StarTimes decoder at any of our business halls or dealer shops nationwide. Recharge your monthly subscription and stand a chance to win. Hooray! All right! Enjoy a variety of your favorite cartoons from our amazing kids channels. From our family to yours. Asante for welcoming us into your homes. StarTimes. Enjoy digital life.
ambao nakupa mara 400 pesa zako, hiyo ni shilingi 8,000 kila nusu saa. Kwa hiyo shilingi 20 na kulima popcorn machine hii hapa. Na hiyo 100 kila Jumapili. 500,000 Kenya shillings. Hiyo anasema 100 na kulima ile tuktuk imejaa bidhaa. Na tukiendelea hivi sitakuwa draw. Ni kweli. Kila mtu ni mshindi ndani ya beba na tatua. Weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thengio na nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu na ngwihoka no rathie na mbere na kunyandikira kuhitukira njira citu citiganite wathie Facebook ro ndomwe na kuria gwa Twitter tukagithie na mbere tukiaranagiria guku gwa television ya Kameme TV. Tuthie na mbere na ripoti yake ni ati murutwo umwe uria na wa grade ya 6 thukuru-ini wa Naivasha DB ni akuite na ni thutha wa kugwa irima-ini ria fiti 63 na riria ritari rikunike thukuru-ini uyu. Kuri na kiriga uria mwana uyu arekaga thiini wa thukuru uyu amu thukuru nyingi ni cihingitwo na ndeto itari njikire mukonde ikauga ati John Saruni uria no murutwo wa miaka 11 aragwire irima-ini riri na gute muoyo wake riria maramukagira mathomo ma tuition. Ni aciari aruti wira a thukuru-ini wa Naivasha DB maabitha borithi oro hamwe na maabitha kuhoria mwaki kuma gicigo-ini mbunge kia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru makigeria kuruta mwiri wa murutwo umwe John Saruni uria uragwire irima-ini ria futi 63 riria ritarari ikunike thukuru-ini uyu. Yani hata sijui hata niseme nini. Msimu kama hiyo watu wanaachilia tu. Hata eti wanafunga na mbao yenye imeoza. Mpaka na wanajua watoto wanakuja kucheza hapa hivi. Gikuo giki ni gituthurite ciuria nyingi ya kiria arutwo marekaga thukuru-ini ihinda-ini riria thukuru cirehinge. Ndeto itari njikire mukonde kiuga Saruni arari umwe wa arutwo aria maramukagira mathomo ma tuition thukuru-ini uyu mutino uyu ukihanika. Wanafunzi wako wanafaa kwenda nyumbani. This is holiday. This is kwa shule. Mbona wanafunzi siku ya holiday wanakuja shule? Ati kila siku 30 mza nini? Pesa inalipwa na nini atoshike serikali? Wanataka pesa nyingine za 30. This thing is illegal. Hiyo ni illegal. Murugamiriri wa githomo gicigo-ini giki kia ubunge kia Naivasha Nancy Mutai agikira uhoro yo mukonde ni augite uthuthuria ni wambiriirie na oho kuga ni mekuhunga mahuri arugamiriri a thukuru uyu oro hamwe na aciari a thukuru uyu niguo gukurana niki ciana cirekaga thukuru-ini mahinda maria mabatie gukorwo mucii. Yeah, it's a tragedy. And we are very sorry. It's so painful. He was such a good boy. A very horrible tragedy. Very horrible. Very horrible. Umwe wa aciari thukuru-ini augite arutwo aya a kirathi gia grade ya 6 makoretwo makiamukira mathomo ma tuition kuma kiumia kihituku. Mwena-ini wake OCPD wa Naivasha Benjamin Bowen augite uthuthuria-ini uria urathie na mbere wonanitie arutwo marari thukuru makiamukira mathomo ma tuition ona thengia wa thukuru gukorwo ciri hinge. Mwaka-ini wa 2008 ministry ya githomo ni yekirire mukana wa arutwo kwamukagira mathomo ma tuition thukuru cia hingwo ikiuga mathomo maya ni ukombo kuri ciana na ifatie gukorwo ikihuruka micii-ini. Hata nilikuwa nimekuja kuchukua kuletea yeye lunch. Kufika pale nimesimama kwa gate hapo nimeongojea mtoto ninaitiwa hapo hivi mtoto mwingine akaniakuja kuniambia ati leo ameingia kwa shimo. Yani hata sijui niseme nini, I don't know what to say. Pole msimwagie. Ngerifuatira ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Wanjeri wa Kariuki.
Riboti yake ha muno makiria kuma kuria mwena wa Naivasha, family yo tugakihoka ni mekugia na hinya. Munini wa president Rigathi wa Gachagua niwe uhingite kigomano kia mwaka uyu kia utamburukia wa mahinya na kiria kirathiaga na mbere kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu. Gachagua ni aheanite kiraniro gia thirikari no iguthie na mbere na kurugama na thirikari cia kaunti na kuria ugite ati gutire hingo riu kaunti cigukorwo cikigumirwo ni thina wa mbeca na gucirithirio kwa mbeca na guku ningi akiuria magavana othe mundu akorwo akihuthira kigina uria kwagirire. Ni muthi wa muthia wa kigomano kia mwaka uyu kia utamburukia wa mahinya kiria kihingitwo ni munini wa president Rigathi Gachagua. Thank you very much. Gachagua ya mweke uyu kuheana kiraniro kia urutithania wa wira gatagati ga thirikari na thirikari cia kaunti riu akiuga ino noyo njira huthu ya gukinyaniria uthii wa na mbere matura-ini. There is seamless cooperation and collaboration between the two levels of government because we serve the same people. There are no Kenyans who belong to the national government, and there are no Kenyans who belong to the county government. All Kenyans are Kenyans, and they belong to the two levels of government. I have repeatedly kuringana na Gachagua mugaru na uria thirikari ya Kenya Kwanza yonanagio ikirikana kwa kunyita mbaru utamburukia wa mahinya riu irutiri wayo ni wonekete makiria kuhitukira ugai wa kigina kuri kaunti ihinda riria riagiriire. We are keeping the promise. In our first year in office, the national government owes no county a penny. Thirikari cia kaunti no ihoetwo gukinyaniria motungata kuri muingi makiria hari ugima wa mwiri githomo kia nathari undu umwe na urimi. Expect a bumper harvest. Counties were key in the last mile delivery of over 3 million bags of subsidized fertilizer to our farmers in at least 40 devolved units. I would like to ask counties to work with us in the registration of farmers and in delivery of phase 2 of the subsidized fertilizer distribution to the farmer. Hidi ya gikaro giki kanjo ya magavana ni heanite maundu 32 maria maiguithanirio ni magavana makiria hari unyitaniri na thirikari nene. Both levels of government shall enhance and sustain performance management as a tool of strengthening effective service delivery. Action, Office of the Prime Cabinet Secretary, National Government Ministries, departments and agencies. Both levels of government shall explore entrenching division of revenue between the national and county governments on the projected budget for the year as opposed to using the last audited accounts. Agithoma mendekithia maya gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi uria nowe munini wa muikariri giti kanji-ini ya magavana niugite uhimbiria wa ukinyaniria wa kiru ni undu ungi county itanyite kuhimbiria na njira nene. On empowering youth for inclusive economic growth, resolution number 30. Both levels of government shall enable a conducive environment for youth to carry out business by ensuring reasonable fees and levies for permits, especially for content creators wishing to access and use public spaces. Nigi county no ciguithaniirie kunyitirira onjoria nini niguo kwandandura wigithia wao. Ari muthi wa muthia wa kigomano kia utamburukia wa mahinya thirikari nene kuhitukira munini wa president ni heanite kiraniro kuri magavana ya gutigirira ati ni yakinyia kigina kiao mahinda maria magiriire ukwikiuria magavana gutigirira kigina giki ni kiahuthika uria kwagiriire. Adunia Kameme TV kuma Eldoret, county ya Uasin Gishu. Retora kwa ni Bataru wa Mwagi. Aya na tukithii na mbere ona kigomano kiu umuthi hari thiku ya muthia ya kigomano kia utamburukia wa mahinya na kiria mbeu njithi aingi marakoretwo moete mweke uyu gukorwo makionania uthunduri wao. Kenny Njenga ni umwe wa anake aya na aria moete mweke uyu kuonania utaramu wao na kuria ni athundurite speed governor na iria ngihuthika kunyihanyihia thibidi ya fikifiki na no ihuthike ningi ta tracker. Njenga ugite ati wekire uthunduri uyu uthutha wa kuona gutikoragwo na hindi kana kindu gikuo kana undu agikorwo akiambia anikionire athundure speed governor ya fikifiki. Wangui wa Muiruri niwe na rugano rwake. Uthunduri ni umwe wa maundu maria manatuma andu aingi gwikora ikiro-ini matangĩeciririe no makinye muturire-ini na makiria riria mundu athundura kindu gitari giathundurwo ni mundu ungi.
Ken Jega ni umwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya mwena wa Eldoret, kũrĩa aratũtarĩria ciĩgiĩ ũthundũri wake wa speed governor ya bikibiki, akiuga itanya rĩake rĩarĩ kũgirĩrĩria mĩtino ĩrĩa yumanaga na ũtwarithia mũũru wa bikibiki, na speed governor ĩno no ĩrahũthĩka ta tracker. Jega ni aratũtarĩria atĩ kumana na mũtino eyoneire ũkĩhanĩka mwaka wa 2014 mwena wa Embu ũrĩa wakuruhanĩtie mũndũ wa bikibiki akuĩte ngũkũ cia gũthi kwendia hamwe na rori, nĩguo watũmire ecirie korwo mũndũ ũcio bikibiki yake yarĩ na gĩthimi gĩa thibindi ndangĩakuire, na haha nĩho rĩciria rĩa ũthundũri ũyũ rĩambĩrĩirie. Twarĩ ndaraca igũrũ na hatiarĩ handũ ha kũrĩrĩra. No, the only option wari either ndereba gũthie rori kana akĩringe mũndũ wa nduthi, na nĩamũringire na okire akĩmũkanyanga. It was so grisly tondũ tutiamenya nginya part cia mũndũ na cia ngũkũ. Ngĩanjia kũria na research nĩkĩĩ gũtarĩ governor cia kibikibi, nĩrĩo ndaikarire ũguo ngĩgũraga kibikibi gakũrũ nĩkĩo hote ku understand wiring ya kibikibi ihiana atĩa, and with that over 8 years nĩ hotete gũka na gũthondeka product ĩno from scratch, na nithiete mbere gathie KEBS ngaheo marũa ma certification. Jega aratũtarĩria atĩ speed governor ĩno gĩthimi kĩayo gĩkagĩrwo nĩ mũtwarithia wa bikibiki, na track ĩrĩa ĩnyitithanĩtio hamwe na bikibiki ĩno nĩ ĩteithagia bikibiki kwaga kũiywo, na oho ĩngĩiywo bikibiki ndĩngiuma harĩa ĩrĩ. Ũngĩenda nduthi yaku ĩthiage at 70 km/h na hena mũndũ ũngĩ ũrenda ciake ithiage 80 na hena ũngĩ wendaga cithiage 60, as long as nego installire gadget ino ri, it is over the air. It is me to send, ni ndiratuma command through my phone or through my laptop as an administrator to that motorbike. Mundu ucio wa nduthi ri angimikira ni ndagwikirira, na mundu uri ohete nduthi yaku uge yaca ni ngwenda kuruta waruta nyamu ino kibikibi yaku ndĩngĩhota kũruta wĩra. Track ĩno no ĩteithagia mwene bikibiki kũmenya kũrĩa bikibiki yake ĩrĩ angĩkorwo nĩ wĩra andĩkanĩte, na oho ĩngĩiywo nĩ ekũhota kũmĩhoria na thimũ yake. I have a platform that I've created. Urona nduthi yaku nginya ũrĩa ĩrathiĩ, speed ĩrĩa ĩrathiĩ na direction ĩgagũcorera, wathi playback nĩ ĩrathiĩ ĩgakuonia kũrĩa guothe mũndũ ũcio ahĩtũkĩire, mathaa marĩa uma ho, speed ĩrĩa agũthiaga, na mathaa marĩa rurumithie nduthi na marĩa ahorithie nduthi. Na wewe mwene nduthi nĩ ũkũhota, na nduthi yaku ĩngĩiywo rĩ, tuge uma handũ mũkawa kana uma mũciĩ ũigwe nduthi yaku nĩ yathiĩ, no hote with a split of a second, by touch of a button ũkahoria nduthi yaku. Na kumana na ikuũ nyingĩ iria ciumanaga na ũtwarithia mũũru wa bikibiki na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ ikĩgirĩka, Jega arĩ na ihoya rĩrĩ kũrĩ atwarithia bikibiki. As much as twendete gũtwarithia nduthi, let us do it in a safe environment. Let us do it at the capacity area tumenyage tete. Oho-inĩ nĩ ũkũhota kũinũka mũciĩ kwĩ mũtumia waku kana kũrĩ your mom, kũrĩ aciari aku, tondũ andũ aingĩ, most of these parents they are not depending on us. Tũrĩ age area nĩ ithuĩ rĩu tũrarora aciari itũ. Jega nĩ orĩtie kũgĩa na mĩtaratara ya ũrĩa mathĩna marĩa marigicĩirie sekta ĩno ya wonjoria wa bikibiki mangĩhĩtanwo namo, akiuga arĩ na kĩoneki gĩa gũtambũrũka nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ ma Afrika. Tuma haha tũgũthiĩ mabũrũri mangĩ tuhote nginya kũma educate kũmonia ũũ nĩguo tũreka. So I want to hold my bodaboda community tucenjie rĩtwa tondũ andũ aingĩ a bodaboda nĩ ega. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Haya, na wakiona ũthundũri wĩna mwanake ũcio tũgũkĩhoka onake nĩ gũkorwo akĩrĩra matunda ma wĩra ũcio wake. Tuthie na mbere na riboti haya yake nĩ atĩ famĩlĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kahũtha D gũkũ nĩ mwena wa wadi ya Ndaragwa Central kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matigĩtwo na ihoru na kĩeha kĩingĩ, na nĩ thutha wa mwendwa wao gũkua hingo ĩrĩa aratwaragwo thibitarĩ nĩgetha agatanahĩrwo na mwana. Kũringana na andũ arĩa marageretie gũthara muoyo wa Rahabu Wambui, maugĩte atĩ thĩna wa barabara mwena ũcio nĩguo ũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ, kuona ngari citingĩhota kũgerera, na ũguo nĩguo maroire ikinya rĩa gũthiĩ na bikibiki, no kwa mũtino mũũru arakorwo agĩtubio na nĩho gĩkuũ gĩake kĩraumire. Aikaria nĩ morĩtie thirikari ya mwena ũyũ makorwo magĩka mĩtũkĩ kũmathondekera barabara.
nĩ mĩhang'o ya macaka ya mũciĩ-inĩ kwa Rafu wa Mbũi, mũtumia ũrĩa ũratũngirwo nĩ gĩkuũ na njĩra bamĩrĩ yake ĩtarerĩgĩrĩire, na kũringana na arĩa mageretie gũthaitĩra muoyo wake, moigĩte gũthũka gwa barabara ya kuma Kahũtha D gũthiĩ taũni-inĩ ya Ndaragwa nĩkuo gwacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũtigairĩ ũrĩa ũrarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 31 na wa kĩeha makĩria nĩ atĩ atigĩte ciana 5 iria ũreri wacio wĩhokeirwo cũwe wao. Sister yako nĩ atiga ciana 5, nĩ atiga kana ka thikũ 3. Kino kuma Sunday ngino mũthĩ nĩ thikũ 3. Mami witũ ndarĩ na ũhoti. Mami witũ ĩra tũcũcũ tũingĩ. Mami witũ nĩwe mami na nĩwe baba. Nĩwe tũrorete igũrũ. Mami witũ he IDP. Mami witũ athiaga wĩra wa gĩbarũa. Ndamũhoya ndamũthaitha. Teithia itu mami witũ. Teithia itu ciana ici. Agĩa na ũhoti wa kũmateithia. Ana Kristo nake akĩgie mwĩrĩ. Aikaria ya matarĩirie gũtiganĩrio nĩ atongoria ao kũmacũngĩrĩirie kũhatĩrĩrio nĩ mathĩna matiganĩte hamwe na warĩ wagi wa barabara njega, kũraihĩrĩrio nĩ motungata ma ũrigitani wa ũgima wa mwĩrĩ, kuona thibitarĩ ũrĩa makuhĩrĩirie no wa Ndaragwa, na ũguo mũtũrĩre wao ũkoragwo hatĩka-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wao anyitwo nĩ ndwari. Thibitarĩ ndĩkoragwo hakuhĩ haha, ĩkoragwo o Ndaragwa, na Ndaragwa nĩ haraihu mũno kuma haha tondũ kuma Ndaragwa nĩ tũgayanĩtio maita 4. Twĩna Kahũtha A, Kahũtha B na Kahũtha C na D. Ũguo nĩ tuonaga nĩ tũkoragwo na ihinda iritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mũrwaru wa tũkĩmwatwara thibitarĩ. Aikaria ya matarĩirie ng'aragu nĩ mahatĩrĩirie kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ ma kũrĩma na ma kũnyua, makĩongerera atĩ marigicagĩrio nĩ nduma nene mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ũndũ wa kwaga thitima, na ũguo gũtũria itũra rĩao na thutha. Ng'aragu ithuĩ nĩ tũtindĩkĩte mũno tondũ riũa gũkũ nĩ rĩarĩte ta mĩaka ĩigana ũna, na nginya ndagĩka ĩno gũtirĩ kĩndũ tũngĩrutĩra mĩgũnda nĩ tondũ wa riũa. Ũguo maĩ tũthiaga kũndũ kũraihu mũno tondũ itũra rĩrĩ rĩtirĩ maĩ na tũtirĩ tuona maĩ, tũthiaga kũndũ kũraihu mũno tũgĩthiĩ maĩ. Ũguo mũthenya mũgima tũgĩkona maĩ, mũtumia ta nĩ ũrona mũkũrũ, tũgĩkona maĩ no thire kamũtũngi kamwe njũke ũngĩkĩigaga mũtũngi thĩ nĩgetha tuone maĩ. Mathingatĩte atongoria ao metĩkĩre kũmaririkana nĩguo mamateithie kũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa mathĩna marĩa mamagomeire. Ningĩũria atongoria aitũ kuma MCA Kagwe gũthiĩ nginya MP, gũthiĩ nginya governor, gũthiĩ nginya women rep, onakorwo president witũ nĩ aratũigua, agerie mũno ũrĩa ciana ici cingĩteithĩka, ũrĩa nginya ciana ici ingĩ cingĩteithĩka tondũ mũciĩ ũyũ wĩ thĩ biũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Riboti yake ya kuma mwena ũcio wa Nyandarua. Ndĩrenda tũikĩrio rĩngĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũranyandĩkĩra Tito wa Itito kuma Gĩta, ũndũ ũmwe na Kimani wa Prepare Project ũranjĩra ona nĩ ũrerorera kũrĩa Kamahũha Kameme ga TV. Ngeithi cianyu nĩ ndaciamũkĩra. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra. Ketombe tũikĩrio ro hanini, ndĩracokereria tũthiĩ na mbere. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. The year is 2023. The day, Sunday, 20th August. Kameme, Kayukabo Ige na Kameme TV. Turakurehera Mogithi All Stars 2023 11th edition.
kiumia mweri 20 Agosti Korea Red Berry Lounge Ruai Junction Ekarurumio ne Horoga wa Wajiko Mzima mzima Karaoke wake Arutara Gathe wa Jerry Edi Gathenge Kaboko Michael Roa Garoya Junior Moigai wa Joroge Joyce wa Mama 90K Kamso Gashathi Wathu DJ Dibul Nage Aige Mogithi All Stars 2023 11th edition Kiumia mweri 20 Agosti Red Berry Lounge Ruai Junction. I want this done on file today. But again, boss, it's already fine. I say today. Can I do it tomorrow? Today. What? 1 million? Excuse me, boss. I quit. So, skiza boss, nimeshinda na Lotto Mita Mania. Toka hapa. Utarudi tu hapa. Sawa. Adios. Paybill 777-000. Andika kiugo KTV. The account name. This message has been approved by the BCLB. Mugithi wa Kameme TV. Haha no tikra twarafa twakurigithia rwimbo nginyagia mithu irege ndare rwimbo twakunegeria rio wetia na oho twakurera aini ngothi a nyimbo cia mugithi mwago wagitata otauki mugithi warekia gukura rikorwo ri ihinda ria kwirekereria na kwiaura minoga ya kiumia kigima ugitira foni wajiro wa waya tukakunyita ugeni guku gwa Kameme TV na DJ Karim na request yaku tuthaka emwe kwa emwe haria tugaga lazima kashike machete okere tuonana nogeganithia omthenya wa Jumamothi cienda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 kuigia mahende tuigwe mahende magambaka guku gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ mami nikandwariria ndikonaga mena mani kaita maithori Nĩngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ mũtamburuko wa mohoro thaa 3 cia ũtukũ tũgĩthiĩ na mbere amba thikĩrĩrie riboti ĩ haha mwĩkũĩrwo ũrĩa ũkoretwo agĩthĩnia aikari matũũra-inĩ ma wadi ya Mbiri mwena wa Kĩharũ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi mwĩkũĩrwo ũyũ oĩkaine ta wa Gathanwa na nĩ kumana na ngumo yake ya gũbunja nyũmba ciene na ithanwa na thutha ũcio akanjia gũita maguta ma betũrũ thĩinĩ wa nyũmba nĩgetha we akũhahũre nĩ ekũmundia nyũmba waga kũhingũra nĩgetha ingĩre atabanie wĩici wake Mandĩkĩtwo Mbũi na riboti na makĩria. Kiumia gĩthiru nĩguo aikari a matũũra ma wodi ya Mbiri mwena wa Kĩharũ Murang'a macakaire kũnyarirwo nĩ mũici ũĩkaine ta wa Gathanwa kumana na ngumo yake ya gwĩtwaria Gathanwa karĩa abunjaga nyũmba ciene nako na gũcoka gũikia betũrũ thĩinĩ wa nyũmba akĩhahũra kũmĩmundia mwaki wakorwo ndagwĩtĩkĩrio atabanie wĩkinaĩ. Matuko 40 ma wa Gathanwa magĩkinya mũthia ũmũthĩ thutha wake gũikio ngono nĩ maabitha borithi ta ũrĩa kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a David Mathio atarĩirie. Serious criminal who is very notorious and we managed to arrest him yesterday in the afternoon and this notorious criminal has been involved in committing serious crimes like robberies, and he has been applying strategies like carrying petrol and an axe. Wa Gathanwa araikirio ngono rĩrĩa rĩakinyĩtie igoti-inĩ rĩa Keno
gwĩtĩka cira wa wĩkinaĩ. Kamanda augĩte andũ 8 arĩa mageretwo ngero nĩ wagathanwa nĩ amwe a arĩa mamũtambũrĩte mamuona. Umwe wao arĩ mũtumia ugĩte ngero ĩrĩa agerirwo nĩ mwĩkũĩrwo ndakaria nginya rĩrĩa agakua. Rĩrĩ wagathanwa etereire kũhingũrĩrwo thitango, borithi nĩ mahũrĩte rithathi mũkora ũmwe wa ngeni ya mĩitũ ĩrethaĩte na nguo cia kĩnjeci rĩrĩa mĩkora ĩno ĩratharĩkĩire kĩnyuĩro kĩa maguta mwena wa Kandara, na rĩrĩa marahovanĩirio nĩ borithi marambĩrĩria kũrathũkia rithathi. There were some 4 suspicious people who had gone into a petrol station and they were attempting to demolish the wall so that they can steal money from where money is kept in that petrol station. Eventually, our officers moved in swiftly within very few minutes, and after challenging these people, they started running away as they shot towards our officers. Borithi makĩrwo makĩni kũhũrana na wĩkinaĩ kaimana mwena wa Murang'a, kuona wagathanwa nĩ ekĩrĩte aikari aingĩ hahũ nĩ ũrĩa akoretwo akĩmagagia. Thikũ 40 cia wagathanwa cigĩkinya mũthia, kuona rĩu erekeire kũhingũrĩrwo thitango cia wĩkinaĩ. Wakĩigua Kamohwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Haya, kĩwagathanwa aikare thĩiniĩ thutha wa kũhahũra aikari a Murang'a. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ ya EACC nĩ mendekithĩtie maheo ũhoti wa gũkorwo magĩthitanga ekũĩrwo arĩa othe manyitĩkana na macira ma ngukumio na kũrĩa morotete wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ta kĩremithia kĩnene harĩ kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa macira mao moragĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno retired Bishop Oginde nĩwe wĩikĩtie rĩtana rĩrĩ akiuga atĩ aruti a wĩra a ikĩro nini thĩinĩ wa thirikari o ũndũ ũmwe na honge ciao nĩo mahũthĩkaga na njĩra nene thĩinĩ wa gũtabania ciĩko cia ngukumio. Kamĩtĩ ya EACC nĩ yendekithĩtie ithukĩrwo mahinya makũmĩhotithia gũthitanga ekũĩrwo a ciĩko cia ngukumio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno retired Bishop David Oginde akiuga macira ma ngukumio makoretwo makĩgucia na gũkũbobana kumanaga na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩho makĩria wabici-inĩ ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. When we send our files, they are not the only files that they are dealing with. So they have to prioritize according to the kind of work that they have. If that was given to or delegated, and that is a possibility, and we would like to discuss that with DPPs, it's not taking over their role, but if that was to be delegated to EACC, then we can be able to prioritize and forward these cases more expeditiously than it is happening right now. Bishop Oginde augĩte ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra nĩ gũteithĩrĩria harĩ gũkinyĩra indo na mbeca cia mũingĩ iria ciungumĩtio. There's corruption, billions of shillings that were lost there and big guys that are involved. That is a matter that we have already investigated. We have forwarded to office of the DPP for prosecution, and we are trusting that in a very short while these people will be arrested and brought to account for their action. Na rĩrĩ bũrũri ũrĩrahĩra mĩaka 10 ya ũtambũrũkia wa mahinya matũũra-inĩ kũhĩtũkĩra thirikari cia kaunti, Bishop Oginde augĩte ciĩko cia ngukumio nĩ ikoretwo itheremete mũno kaunti-inĩ na ũguo kamĩtĩ ĩno ndĩkũmaĩrĩria kũhithũria ciĩko ici. To just make it clear that I'm not going to tolerate corruption. And I think that is a very good message coming from the top. And we as EACC are being charged with that responsibility. It even makes our work, I would say, much easier. Oho nĩ ahithũrĩtie atĩ kaingĩ na kaingĩ aruti wĩra a ikĩro cia thĩ thĩinĩ wa thirikari na honge cia thirikari nĩo mahũthĩkaga nĩ anene ao harĩ kungumia mbeca cia mũingĩ, ũndũ ũrĩa rĩu kamĩtĩ ĩno ĩhotorete kũnina kaimana. The small fish are not stealing for themselves. They are actually stealing for others. We have a case like Siaya, for example, which we have just concluded investigations. We found a secretary who stole 70 million, and I say stole in quotes,
but she never benefited from that money. It was actually passed on to the bigger guys. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Haya, nayo bengi ya Equity nimeranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari nene thĩinĩ wa mũbango wa gũthomithia ciana na iria ciumĩte thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete rungu rwa tabarĩra ya Elimu Scholarship, na nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa wendia David Nyamũ hingo ya mĩhang'o ya kwaranĩria na arutwo arĩa marĩ rungu rwa mũbango ũyũ na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa anake wa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Hindi ya mĩhang'o ya kwaranĩria na arutwo arĩa marĩ rungu rwa tabarĩra ya Elimu Scholarship, mũbango wa bengi ya Equity na thirikari nene harĩ gũthomithia arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ itehotete. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa wendia bengi-inĩ no David Nyamũ, thirikari nene ũnyitanĩire nao makoretwo magĩthomithia ciana 55,000 amwe arĩa matarĩ na aciari, na thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrehe honge ingĩ ta bengi ya thĩ kũhũra njeki mũbango ũyũ. Tuonire ciana cigana ũna na thirikari nĩyacokire ĩkĩona program ĩno itũ nĩ ĩrathiĩ na njĩra njega, na thirikari ĩkiuga nayo no yende kũingĩrĩra program ĩyo na ĩtũhe wĩra ũcio ta Equity. Nyamũ augĩte no megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra o mwana nĩagĩa na mweke ũyũ ũmũthĩ thukuru-inĩ wa anake wa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩtabania igongona rĩa kwarĩria arutwo aya maũndũ megiĩ gĩthomo, makĩmoria kwĩrutanĩria mathomo-inĩ kuona ũyũ nĩ mweke wa mwanya mahetwo. Rĩu nĩtũhotaga kuoya ciana iria deserving na managers aitũ thĩinĩ wa bũrũri harĩa othe marĩ makorwo marĩ part of that committee. Koguo thirikari yaonire program ĩno itũ nĩ njega in terms of transparency ya twĩ nayo ya selection, nĩo nao maugire no mende onao kũrehe through World Bank manyitanĩra nao tũmatinde na selection process ĩyo. Na harĩ mĩtugo ĩtagĩrĩire mathukuru-inĩ ta ndũgũ cia hũra ũmwe, arutwo aya nĩ morĩtio gũkorwo na wĩmenyereri na marũmĩrĩre ũndũire wa Ũkristiano. Your purpose will be driven by values. And values range from the very best to the very worst. Although usually when we speak values, we speak of worth. And when you are worth, then it's a good thing. I've got a lot of hope, and there are very many things that are going on. Even with the girls, drug abuse. We also have got something we call gender-based violence. Please ensure that these ones are not practiced in school. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Barisho dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Riboti ĩyo kuma kũrĩa Kirinyaga tũtware thĩinĩ wa kahinda kangĩ ga gũikĩria, no ngĩcoka we mwendi wa mathako nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Majiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja borehole Kenya na East Africa. Twenjete borehole makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera borehole malipo pole pole. Ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole. Ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town Majiline Warehouses barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722 9696
82 kana 0722 993523. Imagine gutaforerwa mai ma bohol ori kahora kahora. Margiline Solutions, solution for all your water needs. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitangihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, right, is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no korwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tafarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nicio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Na riu twigire thiini wa iharo citũ tumenye uria maundu magiikarite muthenya wa umuthi thiini wa thi ya mathako. Tukwambiriria na mubira wa maguru na kuria timu ya guku bururi-ini ya Kakamega Homeboys ni matabanirie mehariria mao ma muico mbere ya ngucanio ya muthenya wa rucio ya gwetha tigiti wa guthaka gikombe gia CAF Confederation iria magathaka na kirabu kia Al Hilal Benghazi kuma bururi wa Libya. Kocha Patrick Odhiambo ni atugiritie nyanake ciake akiuga ati ngucanio ni gakorwo iri ya bata na Kenya kana Kakamega Homeboys ni maragitanya ni megukorwo makiona mweke uyu thiini wa ngucanio na ri gathakirwo kiharo-ini kia Nyayo muthenya wa rucio. Ukiangalia sisi sana kwa dhamira yetu ni kufika katika makundi, lakini kwanza ni kushinda hii mechi. Katika hii mechi tulikuwa tunataka wachezaji 23 na wao ndio tumefanya kazi. Ukiangalia tupo hapa 25 na tatu wengine wamebaki kule. Waje kwa wingi watupatie support, watuamini, maana naamini si kwa bahati kufika hapa. Tumetoka mbali, tumefanya mambo mengi kutoka mbali mpaka tufika hapa. Wana imani na sisi, waje watu support, maana tunahitaji sana. There is nothing excepting tomorrow. We know we are coming here to play with good team, physical, and he already have last week he play in the cup and he get the cup, and we watch this team when he was play with Jumaia Kini, and inshallah we will make a good match tomorrow.
Tũgĩthiĩ na mbere, timu ya bũrũri ya mũbira wa moko nĩyo Malkia Strikers nĩmegwatĩire tigiti wa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtaro kĩa Africa mwena wa Cameroon, na nĩ thutha wa kũhũra timu ya Uganda na seti ciothe ithatũ hatarĩ macokio. Malkia mahotire seti ya mbere na point 25-14, ya kerĩ 25-16, nayo ya gatatũ 25-14. Ngucanio ingĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ, Rwanda nĩmahotire Burundi na seti ithatũ hatarĩ macokio, gũkũ Nigeria makitamura Cameroon na seti ithatũ onao hatarĩ macokio. Kenya iretha mweke wa gũgatungata mbĩtĩka-inĩ cia Olympics mwaka ũkĩte. Because I didn't know my situation, if I was ready to play or not. I was still scared, but I think the coach put trust in me, and I was like, when the lineup was being called for the starting team, nilijipata niko hapo, and then I was like, oh, okay, I have to go and do whatever it's needed. But as we say, the opponents were well prepared for us, and also us, we were well prepared because we went for a meeting, we were shown videos on what to do, on which tactics to use, and it's something that has really helped us. We do appreciate the support from all Kenyans that are cheering for us. It's a long competition, and today we got the third win. And yesterday we were watching Morocco play Uganda, so we collect material data to analyze our opponent from today. And na tukirikia wikendi ya kerĩ ya ligi nene ya Ngeretha iracokereria utuko wa muthenya wa umuthi, na kwina ngucanio gatagati ka Nottingham Forest na aria maranyita ũgeni Sheffield United giharo-ini kia City Ground. Timu ici igĩrĩ nĩ ciahotirwo mbĩtĩka cia wikendi hĩtũku, na ũguo o mũndũ aroka gũkorwo kĩgeria kũhotana. Rita rĩa mũico timu ici gũcemania, Sheffield United yaumire na ũhotani wa bao 2-1 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa Championships. Muthenya wa kirabu kia Liverpool makanyita ũgeni Bournemouth, na ngucanio ĩno tũgakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe haha Kameme TV. Say since the new boys have come in terms of the character, the quality, it would have been great to have had that from the start and have a match ready now and be going into the game really attacking the games and expecting us to put in the performances that we're capable of. So yeah, we know that's compromised slightly, but we still want the performances to help us win games and pick up the points. A promoted team always comes up with momentum, and you know, a lot of players that played there last season as well. I know they've brought some in recently and have lost a couple as well, but there's still a core of players there that have been there for a while, and that brings a strength as well. It wasn't something we were able to do last year, and we talked about that quite. Na hau niho tũgũithĩranĩria ciĩgiĩ iharo-inĩ horo ũndũ ũmwe na gũithĩrania mohoro mũtamburuko-inĩ witũ wa mohoro. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na kwĩrorera Karavation ya Kameme TV nginyagia mũthenya wa rũciũ, na rũciũ ririkane tũgakũrehera ngucanio ya Liverpool oro ũndũ ũmwe na Bournemouth haha Karavation-inĩ ya Kameme TV. Ndũkĩgĩe na ũtukũ mwega na Ngai akwende. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo, tũuma na Nyambura mwarĩ wa Mũca, na uma mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko.